gweka oka odwe. Praise the name of the Lord. Ugo ni we ajagara ya kuga oka odwe kire itagetweka oka weke ata ko tagia mukira kire utagetweka omuthi kayo tagetekia ne kona neema ya gutwa kire utari utweke ko tagetekia omuthi ngai noke egocithie mbere ya aria mamuhuthetie ego omuthi. And this is a declaration. May God prove those people wrong. Uya gutura nyumba ya gukombora udagiuma ona twamukorire broti no aikarite broti no miaka 15 niwe bikora batarania mona rori aruka manja maigwe ne idorekira mori atwara ku indo nguru mero ona ne kuciheana aciheana kuri arakire na arathamira ne fure furnished kaiga yatage gotwa kire amawonaga tota agetweka kaiga yatagetekera fekiria wonaga andu makigira ATM karigone ke makoraga na hau yeini katangire kawigira rocini ukaigira raji no kaigira hwaini na tikoruta ni kuiga tondu thimu-ini hena cia kuiga na mahuthiro ina ici tiretekera umiga ta ngima ya namba ithatu reke ngwire beta thoma ni driver ni mamutithitikirie mademu hunjirie kigo giki ninge mucoke mukaire ritwa ria Ngai wanyu ndirenda mwarikia wana mwarikia toigirira ndumeo haha na toigirire ngo riu mundu aje gukaira Ngai yake ni ndamuhe mweke o mundu aje gukaira Ngai twi hakwe kumenya Ngai wa ma ni uriku twi hakwe kumenya Ngai wa ma akimera atiriri twarikia o mundu akaire na niĩ ngaire ritwa ria Jehova no igwa we aramera mukaire Ngai yanyu na niĩ ngaire ritwa tutire kindu kingi turabatara nere nene gukira maritwa mothe nere nene gukira maritwa mothe nere nene gukira maritwa mothe nene gukira maritwa mothe tirabatara Ngai na muhiano tirabatara kanyamu kaigererwa haha twerwa tuiname tugicokaga na thutha. We only need the power that is in the name of Jesus. Ithu turabatara okuritwa kugweta mundu wetagwo Batimayo agwetire Jesu moro wa Daudi tigwira tha. Ithu turabatara okugweta ritwa riria ri hinya akimera riu basi nitoigirira ng'ombe riu mundu ni akaira ritwa ria Ngai na Ngai uria ugucokia mahoya na undu wa kurehe mwaki-ri ucio niwe Ngai. Ithuĩ turenda atiriri Ngai uria ugucokia mahoya make ma andu ake na acoke kiria twagite haha ngoima ng'ombe iho nguciho kiria turenda niki mwaki. Ngai uria ukurehe mwaki twambe tuiguithanirie kuma umuthi ucio niwe Ngai. Elijah ni amenyaga our God answereth with fire. May that fire consume your pain. May that fire consume your poverty. May that fire consume your sicknesses. Amen. May that fire consume your man-made enemies. Amen. In the name of Jesus. Yes. Bas niakie awase moto na kereke gwire ngoro-ini yake igwaga raika magiko leo kutawaka moyo fire leo kutawaka moto ugo ni igwaga ngoro-ini gutire kindu kiega njoroge ma ta gukorwo na uma
na Ngai uria utungataga. Bishop Ben ni ariuma na Ngai uria atungataga. Ndire ndamurehera ibata akanjira ndekurihota. Ndire ndamwira undu akanjira ni munene. That is the God that I serve. Ora cia thiko icikenaga atia ngirite oguo ngona uria kambe cia thuira ng'aurana na ni wira wakwa no kwirorera ithe tugo mandiko manjirire ukarugama ceni wirorere ngiri 10 kigwa mwena uyu wirorere ngiri 100 kigwa mwena uyu no we ndugathinikana ukarugama wionere uhonokanio wa Jehova. Yes. Leo ni hende yakwa yako dance ta Shoba Junior. Yarage akukedi. Irie baba. Ndirarorire ndona uria Ngai areka maundu. Ndireka uguo ndirauga irie baba, ilie baba, ilie, wacha ilie baba. Tondu riria Ngai agoka ndakamacokeria na kahora, akamacokeria na mwaki. No agakia mwaki toiga atiriri toiga atiriri Ngai ndagacokia na mbura, ni acokia na mwaki nigetha maigue rugari. Hallelujah. May God answer with fire. Ngai arocokia na mwaki. Ngai ni amenyire acokia na ruhuho no mathie handu ruthingo-ini megite. Ngai ni amenyire acokia na kindu kingi andu aya matikuona no Elija akimenya wona acokia na mwaki nyama ino ni kuhia na metikie. Amen. Ngai arocokia na mwaki metikie. Oi ndahoya atiriri Kaĩ Ngai atangĩrega kwanyu nyũmba ya mbate necomore cumuni ndogo yumagĩre hau igũrũ. Ngai ndagacokie handũ hatarĩ na mwaki. Mũrereirwo kanyũmba ka ndoro ndung'u, mũrereirwo kanyũmba ga thĩ. Ngai nĩ areke nyũmba ĩcomoke igũrũ wa maigoya makwanyu na yumie gacumuni mamenye Ngai acokagia na mwaki. Meranage nyina wa ng'ania na nĩguo arĩte thĩna ararugĩra nyũmba ya iga nĩ tũrona mwaki. Ekiugo Bishop Ben anjĩrire haha. Bishop Ben agorire nyina mĩte ngoro mũno harĩa akĩnjĩra Ben tiga kũmaka kĩrĩa o matarĩ no maguta. Akunyariri matire na ngimenya nĩ maguta maragĩrĩria mũndũ. Nĩ ndagĩtua matua ma gwĩka atĩa na niĩ njĩke atĩa. Ngai ndathima na ngari yakwa Isaili nĩguo ndigane na mburayo ya gũtonya hote kazaria ya Bishop Ben aje ICM kana nĩ Jehova atarĩa tauga atiriri mahinda nĩ makinyu njoroge. Our God will not only answer but he will answer with fire. Hey. Yes. Mũtũrĩre-inĩ waku rĩ Ngai nĩ acokia na kĩndũ kĩroneka. Ngai nĩ acokia na kĩndũ kĩroneka. Ngai nĩ acokia na kĩndũ kĩroneka. Rĩrĩa ũgeka ũhiki wa kanitha andũ nĩ makona. Rĩrĩa ũkambatia nyũmba andũ nĩ makona. Rĩrĩa ciana ciaku ikagraduate andũ nĩ makona. Ngai nĩ acokia na kĩndũ kĩroneka. Amen. Macemania naye makora wĩ mwĩtĩi ũkamera niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna hĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabajaina ũngĩnjeterera atĩa harĩa ndoimire Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrakũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo. Arabu ukamakirera na ndukamarĩrie rĩngĩ ukamakirera
ugatindika bagi ukajia kwambata ndege no kameka atiriri tutaonana makamenya atiriri Ngai acokagia na mwaki Ngai acokagia na mwaki wacha irie baba wacha irie hindi ya Ngai cia mihianano kugwa ni riu ay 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 ene dorerete matuko maingi nituoete matuko maingi nole winda nitoreikinyu ibona wambona mbere ciugo ici ndakwera tere ciugo na ici mwaki ni uroka na uguthie wigananitie ndoiga atiriri mwaki ucio wa Jehova urocina mathina maria ogeragira urocina ndwari yakireire mwiri ucio okorwo ya mundu mwindugu na urona tata gukuhikia mwandikire hikia mwaki utano nioe kabla haya wala Yesu atukuzwe Ngai ndaracererwo riu nginya mucii aracokia thuri na fire Ngai ndaracererwo uracokio na fire Ngai ndaracererwo uguo niguo Ngai witu Ngai wa kanitha uyu ni Ngai uria ucokagia na mwaki ndoiga atiriri hindi ria ukarugama handu urenda etigirwo ndakanaikare agacokia hindi iyo athikiriria we nduthome uria mundu na wandu othe makiuga atiri na wandu aria makiuga atia uguo woiga ni wega uguo woiga akiuga atiriri uguo woiga uguo niguo wega iro ucio ungi uguo muroigite maundu mangoni mwira ni muroigite wega muraugite ndi muthini ni muroigite wega muroigite ndi mukegu ni muroigite wega Ngai mwene mwaki erie no Ngai mwene mwaki erie no gutire kindu kiega ta kumenya Ngai mwene mwaki erio kiria anabii a Baali matamenyaga ni ati Ngai mwene mwaki aririe o matingiamenyire no Elija ni amenyaga andu anyu matiretikia no wike undu muna utekumabatara matioi no we ni uraigua Ngai mwene mwaki eirie iro cio Ngai ucio mwene mwaki eirie no Elija akira anabii a Baali atiri thurai ndegwa imwe mwambiririe kumihariria tayarisha tondu ni nyue mukiri aingi ni nyue aingi mukaira ritwa ria Ngai wanyu ona nginya kumacinura kwiho na mutigakie mwaki kiwei ndegwa yanyu aje gukihariria tondu ona ni nyue mukiri aingi ona ni nyue oya ndegwa yanyu maje gwika atia kumihariria ona ni nyue no ririo kamenya thiri ati ni nie ndina Ngai uria mwene mwaki hariria yanyu no Ngai mwene mwaki ni nie ndinake Ngai mwene mwaki mucini wa igongona mutui wa nyameno mou ni nie ndinake and that is enough jambia yura mukwenda numa yura mukwenda thiei mukeugaga uria murenda cambia ciana ciakwa uria murenda ugai ndire hakiri uria murenda no Ngai mwene mwaki uria gucina igongona riri ni nie ndinake ugai ndire muthomu no kuri handu mukangora
Murie watonyire ate ndimwire ni kumenya ndamenyire inywe ni miario mwari nayo Ngai mwene mwaki ni nie ndari nake daraca iria mweciragia no nginya ngerere agicicina ciothe ngikora haha ndi eka nyamu ndirarora